nyitagwo nĩ kĩgirĩko ona rĩrĩa ndĩrahoya tondũ reke njuge nĩ arĩ mwana mwathĩki Ngai nyambe horere. Maithori ma mutumia uyu maumanite na kwaga mwana wake. Nĩ arĩ mwana mwathĩki, nĩ mwana ni ũtangararagia, nĩ mwana wandutagira wĩra na kĩo, na nyitithia wĩra ũguo nĩ arĩ njamba. Yarĩ njamba ya wĩra. Tondũ na mũrũ wa maitũ nĩ amwendete mũno tondũ kĩhĩa nyita mũgũnda ũguo ekũrĩma ta nyamũ. Nyita wĩra wake toguo. Tarĩu mũhĩndĩ ũcio amwĩtaga engineer. Tondũ anyitithia gũthondeka ngari, gũthondeka ngari na njĩra njega mũno nginya mũhĩndĩ ũcio agakena. Ũyũ nĩ Mĩrĩ wa Ngarĩ ũrakaĩra metha ya wathire kũ ĩmũteithie gwetha mwana wake worire Stephen Kĩhĩa Mathenge. Rĩu niĩ ndĩmũcarĩtie wathire kũ tondũ nĩ nguonaga Kibe TV-inĩ na niho ndiroire namba ciaku na ndirakĩhoya mũno ndirera Mwathani andeithie ngũnyite na reke njuge nĩ njokeirie Ngai ngatho tondũ niĩ nĩ hoete mũno nĩ ũndũ wa ngũnyite tu tondũ nĩ nyonaga nĩ mũkoragwo ta mũkoragwo na hinya hihi mũkĩoneka ngeciria ũguo tondũ ndirarigagwo rĩu ingĩthiĩ kũ mawabici mao meku. Rĩu rĩrĩa wokire hau rĩ nĩ ndagĩkenire mũno na ngĩkĩoya namba ciaku na nĩkĩo rĩu ngĩgwĩtĩte na niĩ no ngatho ingĩgĩcokia tondũ nĩ ũrakĩnyamũkĩrire oro wega ndagĩkũhũrĩra thimũ. Niĩ gũkũ njũkĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ mũciĩ kũrĩa njikaraga nĩ Nyandarua. Rĩu gũkũ niĩ njũkĩte ota kũrarĩrĩra kwa mũirĩtu harĩa akomborete mũiria mwĩrĩ ũkĩiguĩte wega. Gwakwa ingiuga nĩ Nyandarua. Nyandarua handũ hetagwo Koinange. Ũkũhĩtũka handũ hetagwo Gĩthabai, ũthiĩ handũ hetagwo Koinange. Hau niho haitũ hetagwo Mĩcinda. Mutumia uyu aratutariria ati mwanake uyu wake mbere ya orite ari mwanake wa mitugo mikinyanĩru. Mwanake ucio reke njuge tutiikarĩte nake muno no nĩ twaikarangĩte kĩndũ ta mĩaka 5 na reke njuge ni hĩndĩ twaikarĩte nake nĩ mwanake warĩ mwega muno niĩ tionaga ũru wake tondũ ni ũrĩa ndimarerete gĩkanitha-inĩ. No rĩrĩa acokire agĩũka na gũkũ Nairobi Isiri he handũ ndamũrĩhĩire kwĩruta makanika na akĩrĩkia makanika make na agĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ha mũhĩndĩ wĩtagwo Sati Nairobi rĩu nĩ itakĩoĩ kambuni ĩyo harĩ eri. Nĩ acokire agĩcenjia na kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa ũritũ wake wa gũikarania na andũ ao. Na rĩrĩa arutangire wĩra rĩ nĩ atuĩkire wa kũnyua mũno na nginya rĩu agĩũka akĩrũgamio nĩ mũhĩndĩ ũcio. Rĩu arũgamio nĩ mũhĩndĩ ũcio nĩ acokire na mũciĩ. Acoka na mũciĩ rĩ nĩ okire na tũgĩikara nake no rĩrĩa okire ngĩona nĩ acenjirie, ngĩona mwana ũyũ nĩ aranyua bangi, nĩ aranyua thigara, nĩ aranyua njohi, nĩ aranyua mĩra, nĩ ararĩa mĩra. Na nĩguo ndakĩmũririe rĩu Kĩhĩa rĩ niĩ na ndikũrerete o ũrĩ kaĩ we ingĩria kũ. Rĩu nĩ ndona nĩ acenjia ti ũrĩa ndamũĩ. Mutumia uyu nĩ aratutariria ati nĩ magucanĩrie na mũriũ wake na hihi kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩhumo gĩake gĩa kũra. Nĩ tũragĩikaraga o ngĩaragia mũno na ngaigua ndĩ na marakara mũno tondũ reke njuge mũciari atonetio ũru nĩ mwana oke onio hinahi mũciari ũcio nĩ amakaga mũno na akona ta gwacenjia mũno. Niĩ nĩ ndaiguire ndamaka mũno tondũ tiguo ndamũrerete na ndioĩ no nginye thitĩnji ĩyo ndĩmuone ahana ũguo. Rĩu rĩrĩ aroka kũrari ndaguga mwanake ũcio nĩ arĩ mwathĩki mũno mahinda marĩa tũtũrĩte nake ndingiuga ũru wake. Rĩu mahinda maya aroka kũrari niĩ ndetwo gũkũ Wangigĩ kwĩ mũtumia wa mũthoni wakwa wakuĩte mathiko. Niĩ ngĩmatiga mũciĩ na kĩmwana kĩrĩa rĩu kĩnini gĩakwa kĩhinga nda. Ndamatiga na kĩmwana kĩu gĩtagwo Karanja rĩ niĩ nĩ ndokire mathiko na tũkĩrĩkia gũthikana mũthenya ũcio na ndiararire ngĩinũka. Niĩ rĩrĩa ndainũkire rĩ nĩ ndakorire Karanja ngĩkinya ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ mami niĩ thire gũtwara mami niĩ thire gũtwara thimũ mwaki-inĩ
na ngicoka guka betiri yaku ri ngorire kihia ni aire na endia ndiramiona guku ni reke njuge ni ndahiukiirwo muno na kurakara kunene muno na ngikiuga kweri mwana une manire matitheru ni acenjia tondu ngikiona riu oete kindu na ndie ndona oete mucii kindu giakwa ta kiu ri ni mane agaruruka biu nie ni ndagiikarire o hanini agicoka agiuka nie ni etagwo Steven Kihia riria okire ni ndamunegenirie muno muno ti hanini reke njuge ni ndamunegenirie ndina ruo ruingi muno rwa ngoro na handu ndakinyire nie ngimwira riu Kihia kinyanagia na hau iyo ni bangi no anyua iyo ni thigara no anyua iyo ni njohi no anyua iyo ni mirahani uratanuka taburi nie ndigũikara na mwana wa githemba ta kiu tondu riu ungiona woya betiri uri njoya kindu kingi kinena nene mwana ucio gwicira hakiri kiria akimeririe na ngoro yake na ndakinjirire onake ni egugithie riu ni uria muciari ungikiariria mwana riu nie ri tukinina thiku igiriri Kihia no kumoimire tutinge kwira uria athire na kinya umuthi uyu ni mageretie kumwetha hatari umithio oro wothe arikia kuma ndiacokire ukona mundu kunjira ati nionekanite aca riu no kwirira arerira na rikorwo ndia kunegenirie murio wakwa nie riu thamiri ciakwa ni cinyonagia Kihia muoyo ndiri yanjira ati ni mukuo nie ni nyonagio no mwathani to ni hoyaga ngamwira Ngai ukanjokeria mwana ucio itakuite nigetha mwana ucio ndimuone ndimwire-ini to tau no na baba ni arakuire ndamuire ndaramenya icio riu nie nani nginya hi handu nani huruke ndikimuonete riu ni ngeragia kwira Ngai ndugagitikire onoko ni ndari murakaru hana ta muciari mwathani ri ndekera tondu na taru ingimuona ingimwira no ndamurekeire ona ndamurekeire biu hana ta muciari ndimurekeire muno ndimurekeire na ngagia no heri munene muno tondu rinyonaga betiri ndingimuiganania nayo na ko ni ndoi no hakinye thiteji ori ona kabaita ngihakimwirire ni haria riu nginyite na githomo giakwo gia kunegenania na mwana hana ta muciari ona tau ndina muiritu wakwa mwana kio mweri ni athia kuhana ta ngihiukirwo ngamwira tiga tondu ni haria nginyite riu na kuhiukirwo kugwirie kwa muciari utari no menyo ni ukwaria hiweciritie ni guteithia urateithia no ndureciria ni gugite uragite riu ni hindi nyonaga ni gugite ndateire no ni ngeragia kwira muiritu aca riu kaba ugwagwe tondu ona thiku ici riu na ciana uri ihanire riu na ciari nio marageria kugwagwa tondu na ciana ni ikinyire handu ikegera ngero wa murakari ati ni kumutara uramutara marona ni uru ukona ni eruta muoyo riu ni hakwa ni ngeragia kwira muiritu tocio ono ngina na mutiga ndukamunegenie mwire undu ucio na njira ikahora umutare na njira ikahora aigue kana akiage kuigua riu haria ni nginyite hakwa ingira mwathani ona ngicoka to muthi u kabanga keragia gucokia marakara makwa thi ngimwariria onoko ni ukuigua ruo ni kiundu kiria mwana egugwika turi aciari tugerie gucoka thi kumariria na njira yohori no kuigua wina ruo ruingi muno no ngigua ni ugutuhuka kaba wire Ngai agucokia hasira icio thi tondu we ndi mundu mugimanie ni ndiramenya ati kunegenia mwana ti kuo suruhiso hihi ni mundu hana atia kuri mundu uria ungimuona riu mundu ungimuona uria ndimwiciragiria riu ni nguona ta ngionwo ta cokora ni mundu muiru o tani uguro na hana kareyo tondu andukitie muno agacoka ndari guoko guku kuo motho kuma haha ruheini ti muraihu muno na ti mukuhi muno tondu muno ni moyaga mauthi makwa makutiga gukorwo ti araihu muno na ti akuhi muno ona kwanora uguo ari na mwihoko no ari coka na mucii reke njuga ni tuikaraga tukamuririkana na tukaigua twina ihoru muno tondu tukarigwa atirigirira niguo njiraga mwathani we Kihia nui kuria woimire na no utucarie githurai giki ni ui kuria andu anyu maikaraga imwana cianyu no ko nicio imire guku no ucicarie tona tata wawe na haha no ithui no tukwende muno na turigwo ni hatungi gucaria koguo ni njiraga ni ndimuhore hojugaga atiriro na ndirahoya kaba angeteithio ni Ngai we ui haria mucii wao uri acoke kana haria oi no arutie mwana wao muru wa nyina kana mwari wa nyina acoke we no ahote gucoka no ithui no tugerie na tukaremwo
reke njuge papa wao nake nĩ agĩtũrĩte na ruo rũu rwa kuonaga mwana ũcio nĩ orire, ona niĩ rĩu reke njuge nĩ njiguaga ndĩ na ruo mũno rwa kuona nĩ orire, na ngaigua ndĩ na kĩgirĩko kĩingĩ mũno, na rĩrĩa ndĩrahoya nĩ ngeragia kũrĩra mũno tondũ nĩ nyitagwo. Ici nĩcio ciugo ciake kũrĩ mũriũ wake wa mĩaka 48. Reke njuge Stephen Kĩhĩa nĩ ndagũthaitha mũno, ndĩ mami wanyu ũrĩa watigire Nyandarua, nũĩ nĩ ndĩmũrerete na thĩna mũno mahinda marĩa mwambire gũtigwo nĩ baba wanyu, ndĩmũrerete na thĩna mũno tondũ reke njuge baba wanyu agĩkua nĩoĩ tutirakoretwo rĩu twĩ hamwe, no nĩ tũragĩcokanĩtwo twa akua. Kĩhĩa nĩ ndĩragũthaitha mũno nĩ kũmenya ndatigirwo na inyuĩ mwĩ ciana 10 na nĩ ndĩmũrerete. Nĩ ndĩragũthaitha mũno Kĩhĩa, ndakwaragĩria hana mami wanyu, mwĩ ndirĩ ndakũhĩtĩria ona rĩ, na ndari ũguo ndĩ TV-inĩ ĩno atĩ niĩ nama ndirĩ ndakũhĩtĩria na ndirĩ ndamũhĩtĩria, na nĩ ndamũnyitaga mũno tondũ nĩ ndonaga ndũgame na inyuĩ hana mũciari wa mũtumia na mũndũrũme. Rĩu Kĩhĩa ndagũthaitha mũno rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani, niĩ nĩ ngwetereire na nĩ ngirĩkĩte mũno, coka tu na kwenda gwaku, ndigakũhĩtĩria ori kinya ngoima thĩ ĩno, ndigakũhĩtĩria rĩngĩ. Baba wanyu nĩ ararĩkirie gũkua December 24 ndarĩ muoyo, no nĩ tũramũthikire oro kuu Rũitũgitũ. Niĩ nani ndakũhoya mũno Kĩhĩa wakwa, ndũgetĩkĩre ngue. Itakuonete. Stephen Kĩhĩa Mathenge, na rĩtwa rĩngĩ ũĩkaine ta Mũcoast nĩ ũndũ wa ũhoti waku wa kwaria Gĩthweri. Mĩaka 10 nĩ ĩrĩkĩtie gũthira kuma woimagara na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Mami wanyu nĩ atũtarĩria rũgano rwa kĩeha, atũire na ruo rwa ngoro na meciria akĩũria wathire kũ. Ũguo noguo arĩa mũciaranĩirwo nao makoretwo makĩũria. Rĩu nĩ ũrabatara ũcoke na mũciĩ na nĩgetha ngoro ciao ihorere. Wathire kũ Stephen Kĩhĩa Mathenge? Coka na mũciĩ Mũcoast. Njĩtagwo Simon Kibe.